tugicokereria ikereka ritu ria kiri muthenya wa umuthi iri tabarira ya ugima wa mwiri naguo muthenya wa rucio ni mwakwamũkĩria ũhoro wĩgiĩ ũndũire na Michael Njenga muthenya wa rucio. Dr. Moses Mwangi, ungĩrota America wakonta vaccines cia influenza ta icio wakorwo tugeta maikaraga magĩcenjagia rĩngĩ maka develop vaccine every year na gũkorwo covid ĩrĩa yatũmire kũgĩa na vaccine ya mbere rĩ rĩu ningĩ tũreo kwĩna variant ingĩ rĩ strain ya tofauti inyuĩ marĩgĩtarĩ rĩ well tũgũtũra tũgĩthecagwo. What about the cost implications? Aikorwo ĩrĩa ũrathecirwo ĩrahanago rĩu ningĩ nĩguo kengĩ Johnson makauga aca ĩno nĩ ra mutate na njĩra ĩngĩ ũrĩa tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ rageria gwetha master key ĩrathiĩ ĩkĩ-improvaga o mũthenya tũgũtũra mũndũ witũ tũthecagwo gũkũ. No, itanacokia kĩũria kĩa influenza na nĩ ngũcokia reke twambe tũcoke baranginyo ũhoro wa covid na ũhoro wa viruses na infectious agents nigetha tũhote kũruta njanjo rĩ twambaga kũrora virus ĩyo rĩ ũrũrũ wayo wĩha na ũrũrũ ũcio wayo rĩ niho na gĩthũngũ twĩtaga antigen harĩa hatũmaga virus ĩyo kana bacteria ĩyo ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩrehe thĩna thĩinĩ wa covid nĩtũmenyete na nĩ important tũririkane covid ĩno tũramĩta SARS-CoV-2 tondũ 2003 nĩ twarĩ na SARS ĩngĩ twĩtaga SARS-CoV-1 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twambĩrĩirie kũrora ũhoro wa structure ya corona na tũkĩmenya atĩ protein corona ĩtagwo corona nĩ ũndũ wa to spike tũtũ wonaga in Spanish nĩ ga crown, that's what it means to be corona na hau spike ĩyo rĩ nĩwe ĩthecaga thĩinĩ wa cell cia mucous membrane harĩa hena receptor specific receptor ĩtagwo AC2 ĩgoka ĩkenyitĩrĩra hau kwoguo rĩ tũgĩthondeka njanjo rĩ tũtangetete ka protein kau ka spike protein kau ga spike nigetha kageria kũingĩra rĩ karemwo. So vaccine ciothe iria tũthondekete na let me say nĩ cia mĩthemba ĩtatũ. Vaccine ya Pfizer na ya Moderna iria ciarĩ cia mbere ihũthĩrĩte tekinoronjĩ ĩtagwo messenger RNA mRNA ĩrĩa ĩtũmaga na mRNA ĩthiĩ ĩkaingĩra thĩinĩ wa cell thĩinĩ wa protein synthesis ya cell ĩka-produce spike protein naguo mwĩrĩ wona spike protein uka-produce antibodies iria cirĩu cigũtũma wona wacemania na virus ĩyo rĩ ĩremwo nĩ kũingĩra. Vaccine number 2 ĩno ya AstraZeneca na ya Russia Sputnik na ya Janssen na cirahũthĩra kĩndũ twĩtaga in immunology antigen presenting cell na tũrahũthĩra an inert kana virus ĩtarĩ na any effect ĩtagwo adenovirus nĩ vector ĩgakua ka protein kau igaga transport thĩinĩ wa mwĩrĩ nigetha gakaingĩra thĩinĩ wa cell spike protein ĩka-produce antibody ĩka-produce kwoguo that is the second type of the vaccine. That type nĩ ĩrĩa ĩra-produce nĩ Chinese Sinovac acio marahũthĩra kĩndũ twĩtaga split virus ĩno ya covid ĩgakorwo nĩ nyihĩtio hinya ndĩrĩ na hinya wa kũrehe mũrimũ no antigen ĩho. But ũndũ ũrĩa very important, all these vaccines ciraruta wĩra ũndũ ũmwe itangetete kĩndũ twĩtaga spike protein ciothe whether it's messenger RNA or it is vector or it is split. Now variants iria iroka rĩ there are two kinds of variants we are concerned with.
twina variants turoiga variants of interest, variants of interest and variants of concern. Interest, why? Todo virus ino ne RNA nega single strand, na viruses icio the RNA cikaraga igicenjagia haraka na noho influenza virus iri na ingĩ nyingĩ all the time iraikara igicenjagia thousands and thousands of times. Kwoguo kuma rĩrĩa virus ino yokire nĩ gũkoretwo na mutations, millions of them, but nyingĩ ciacio rĩ, they are not of interest. They are not of interest because itiracenjia structure kana ability ya virus iyo go transmit. No iria ciina interest rate ya South Africa, variant ya Brazil, variant ya UK, variant ya California, they are of interest. Tondũ iratũma virus ino ituĩke more transmissible, itambe na ihenya. No ũrĩa iratamba na ihenya nĩguo kũnyita andũ aingĩ, ũguo nĩ kuga andũ aingĩ nĩguo mekũrwara, ũguo nĩ kuga nĩguo megũthiĩ thibitarĩ, ũguo nĩ kuga nĩguo megũkua. They are of interest. Variant of concern nĩ ĩrĩa ĩngĩcenjia structure ya spike protein ũndũ atĩ vaccine nĩ ĩkũremwo kũruta wĩra. Number one. Number two, ũndũ atĩ hihi nĩ warwarĩte corona no ũkĩhona no ũkĩgĩa na antibodies, no rĩu virus ĩno nĩ ĩcenjetie such that antibody iria wĩnacio itingĩgũteithia. So far, the good news is that so far variants iria ciothe cionekete, njanjo nĩ iraruta wĩra, number one. Number two, ona infection iria andũ arĩa mahonete so far na studies irekwo every day nĩ iraruta wĩra. So that's good news, although the South African variant nĩ iratuĩka studied a lot tondũ hena reduced effect ya vaccine. No nĩ wega nyongerere njuge atĩrĩrĩ, vaccine ici ciothe ona korwo mũndũ kũrĩ andũ maraheo njanjo na magacoka makanyitwo nĩ mũrimũ, gũtirĩ mũndũ ũrarwara akagĩa na severe disease ũndũ ekũbatara gũthiĩ thibitarĩ, ũndũ egũkua. So which means the vaccines iria twĩnacio so far nĩ iraruta wĩra, but the situation could change as we continue. Now let me say this, njoke kĩũria gĩaku njuge atĩrĩrĩ, influenza virus na nĩyo yarehete Spanish flu pandemic of 1918 yoragire andũ makĩria ma 50 million, andũ aingĩ gũkĩra mbara ya mbere, First World War. Na kuma hau nĩ twacokire tũkĩdiscover njanjo ya influenza. Reke ngwĩre tũthondekaga njanjo maita merĩ mwaka, ti rita rĩmwe. We have a collaboration of laboratories here in Kenya. We have the National Influenza Laboratory inyitanĩte na other national influenza laboratory. Every year mweri wa September nĩ gũcemanagio kũrĩa Melbourne, Australia, nĩkuo kũrĩ laboratory ĩtagwo WHO Collaborating Laboratory ya Melbourne. Scientists magaikara thĩ makarora during the last 6 months nĩ virus ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩgĩcirculate ya influenza. And there are 4 types of influenza virus. We have influenza A, H1N1, A, H3N2. There are 2 Bs. 2 Bs, imwe ĩtagwo B Victoria and B Yamaguchi. Nĩ irĩkũ ikoretwo igĩcirculate ikarehe mũrimũ. Then scientists are able to predict season iyo ĩrorete rĩ nĩ virus ĩrĩkũ ĩkũrehe thĩna. That formula is decided in September. Vaccine manufacturers tere ndarutagĩra wĩra tukaheo formula ĩyo, we go to work so that by February tuka release vaccine njerũ. Right now here in Kenya, this month, this month, vaccine ya influenza ĩrĩa ĩkũland bũrũri ũyũ
for what we call the Southern Hemisphere flu season nĩ njerũ na ya decidirwo September. 2 weeks ago kuraya na mũcemanio London again wa kũrora during the last 6 months tondũ ũmenye nĩ hĩndĩ kũrarĩ winter kũrĩa mwena wa Northern Hemisphere na nĩguo flu virus ĩracirculateaga. They study the genome, they see which is the virus, then they make a new formula, and we start producing the vaccine now so that it will be released, ĩkareleasewo mweri wa July, August. Nĩgetha andũ a Northern Hemisphere mathecwo njanjo ya flu winter ĩtanakinya, and that happens every year. So now, concerning corona, nĩtũrĩkinya hau. My prediction is yes. Tondũ virus ĩno-rĩ nĩ RNA na RNA-rĩ rĩu science ya RNA ta rĩu we na niĩ-rĩ tũkoragwo na DNA. DNA ĩkoragwo na double strand. Tũmĩtaga double strand DNA, deoxyribonucleic acid. No viruses ici-rĩ ciĩna RNA is only one strand. Na continuously nĩracenjia. So our thinking, those of us in infectious medicine, and with the variants that are occurring every single day, right now vaccine iria ciĩkuo nĩ iraruta wĩra, but we are also now working to make sure that we adapt the vaccine iria tũkũruta to the virus ĩrĩa ĩracirculate. Koguo ndĩgũtũthiĩ mbere. Okay. To lose time to have to lose your time nini. So there is a continuous adaptation vaccine corona, and because corona will be with us for a long time. Almost to tigiugatere kana vaccine ile tukuhuthira iguikara how long. So right now ona gutire mundu waheo njanjo umuthi vaccine yo ko protect how long. Tondu riri turambiriria kuhuthira vaccine yo mieri 3 mithiru. Na nigetha tugie na anja ya kiuria kiu ri no nginya turumirire turore tukurute thakame turore uria turathie. So we will not tell you now ati njanjo ko protect mieri 6 kana mwaka umwe. We can't tell you. Okay. But by the time we are 1 year we will know. So we are learning as we continue. We are adapting the vaccines as we continue. And my sense is that in future, just like seasonal influenza, kana flu season, we may end up with vaccinating. At the America, I want to correct, it's not America. It's a global phenomenon. These vaccines are global. Todo wherever people are, or how the modu todo virus thĩinĩ wa mũndũ. Koguo tũtingiuga atĩ kwĩna vaccine ya America na vaccine ya Africa. It's just a question of kũrĩ vaccine ya rĩrĩa kũrathio winter Northern Hemisphere na rĩrĩa kũrathio winter Southern Hemisphere. Harĩa tũrĩ rĩu-rĩ nĩ hĩndĩ tũrorete winter ya Southern Hemisphere, na Kenya we follow tũrũmagĩrĩra seasonality ya Southern Hemisphere. Na nĩkĩo CS witũ aroigire tũrorete handũ haritũ ha virus ĩno ya corona. Although na virus ya flu turorete handũ haritũ. The circulation is going to be very high. By the time we get to July, which is the highest circulation rate, we are headed in a dark season. So we need to be ready to protect ourselves, wearing of mask, washing our hands. This is the time to tighten. Na nĩnjũĩ no ndĩgũcokerera harĩa kugaga gũcokera mbũgũ ti gũkĩga atĩ itũ ĩratuĩka virus teroneke wĩna strain ya South Africa nĩnjũĩ no gũkorwo gĩtwĩra kahinda tarĩ hara. No reke ndagĩtarĩ tuige mũhohio cia COVID-19 ti kuga atĩ lifestyle diseases itiroraga andũ, ti kuga atĩ cancers. Rĩu rĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ kuga atĩ preoccupation itũ mũno ĩkorwo ĩrĩ atĩ mũno no ũhoro wa COVID-19 no marakua nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Na kaũndũ kangĩ twaragia na inyuĩ arata akwa nĩ atĩ health seeking behavior. Andũ nĩ marauga atĩ ndigũthiĩ thibitarĩ tondũ ndahota kũgĩa COVID. Kũhana atĩa? Nĩ njuge nĩ wega ku understand area COVID-19 novel SARS nĩ pandemic
nikio ina interest yo nene muno globally ni undu wa issue ya gutuma ati fatality rate yayo iguru compared to other diseases. Ninge incubation period yayo ni short no gutoiga ease of transmissibility. Now mirimu ino enge ya lifestyle diseases ta cancer, ta arthritis, mundu ina murimu wa shukari, hypertension, iyo arwaru acio nio turoiga most vulnerable groups. Tondu anginyitwo ni o covid na mirimu yo riu ya diabetes ona shukari ndura controlika. Aingi ao na maroka thibitari tondu ni a develop complication riu cia shukari ni undu wa covid. Kwoguo ti wega mundu angikorwo exposed na we diabetic kana we hypertensive no age ni guka thibitari uthondekwo tondu ona waikarari andu acio maradiri na murimu ucio wa covid ni oingi maraenda ICU. Ningi nio mena andu wao ringi contact andu a very young agoka mamu wao akore na shukari kana social wao agathia ati ni Easter akamutwarira covid tondu tuli andu metagwo asymptomatic carriers na ni waingi na riu imu ya ku vaccinate andu ni tondu mundu asymptomatic carrier ena virus no ndwira mweka no angi vaccinate ri mwili wake ni ku develop more antibodies koguo ni kuhota ku destroy virus hiyo yuma thiini wake atana kinya gwa cucu wao atana twarira guka uria wina diabetes. Na history ya mirimu iyo ya RNA viruses ni ati there is always that hope ati no vaccinate andu and then ma build immunity mari aingi virus hiyo ihane ta yaga kavu yajie kuflata ni tondu mundu uria gutigagwo na hari aja gute ku vaccinate to ona heo vaccine no igwa ni develop antibodies ndo na Israel na makinyetie nuthu ya population yao. Yes koguo ruku no ma flatten the curve na ihenya muno tondu miri yao ni guthio yothe develop immunity almost simultaneously ihote kuhura virus hiyo ihinda rimwe ni meheria asymptomatic carriers tondu atio nio macendaga acio ni oru. Then the other thing we are looking at na mirimu iyo ya viruses ni yumaga ku most of these are zoonotic ni gukira yakirire kuma kwi nyamu iyoka kwi mundu. Kwoguo issue ya kurora animal health and science kuinvolve na andu amathomeire veterinary science ni rarorwo muno tondu niko igura kwaita multidisciplinary approach. As much as ni turapasiu virus ino iguku kuri andu ni turenda kumenya hindi iyo tondu ni seasonal flu ikoragwo ku in between the seasons ethiaga ku igikorwo nyamu niyo risavia ri ni twage ni kudiru no horo cio wa nyamu ona nyamu nacio ituike vaccinated nigetha ndigakirie murimu taru kungigia na outbreak for example ya viruses ta twetaga Rift Valley fever ri tu vaccinataga nyamu tondu nicio ciuma na thina. Rabies again tu vaccinataga ngui ona utikona andu no makiheagwo nigetha tugirie nyamu yo yuke nako na kuri andu. Kwoguo science uri ronania ni ati in future as much as we are dwelling on human medicine ni tukurora muno uhoro wa zoonotic disease tondu na mirimu ta Ebola yumaga kwi nogu andu makaria kindu contaminated gitarugitwo wega igakiregoka kuri andu. Kwoguo when you don't hear in the case of Ebola ikoragwo ethiete ku it must be having a reservoir ako ni no twame overcome covid-19 no ginya turore nyamu ta ruhuhu ri tondu ronekana muno ni ruigaga virus mithemba mingi muno ginya cia yellow fever ri. What goes on in between nigetha twehererie ugwati today's and future generation tondu mirimu ile kuletwo na mbea icio ciothe tondu na mbea ni kurehe plague na no corona viruses icio ni kuri hunter viruses kira twagie ni gwika na uguo niguo riu thio the rarora ni ku enforce health approach agwo just from human medicine perspective ikarorwo from animal health perspective tondu nyamu ino originally yo imire gwe contaminated animal food ikihota commutate igikira gitonya thini wa mundu icoke ki acquire ability of human to human transmission. Kwoguo haria twagie ni kurora ni haria yo imire we stop it from there. Tajate dagitari ni gukinya handu itwike ura mu vaccine kuhana go vaccines cia kana BCG cia ciana nderi warume maita maingi matimenyaga njanjo gukinya handu atari gutwike riu ona ciana igithecwo ni irithecagwo nginya COVID-19 vaccine.
for now ciana ti included na andũ arĩa below 18 years tondũ immune system ya ũrĩa aronania rĩ ti ciana nyingĩ mũno irarwara covid igatuĩka very severe tondũ ciana no ira continue na routine program of immunization. Ningĩ science nĩ yonanĩtie hĩndĩ ĩrĩa covid yanjagia mabũrũri marĩa andũ mathecaga ciana ciao BCG vaccine kuonekaga ta mũrimũ ũcio ũtahotire gũthiĩ na rate nene ta kũrĩa gũtaheanagwo BCG. BCG nĩ vaccine ya tuberculosis yetagwo Bacillus calmette guerin no nayo ĩstimulataga antibody production thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũguo nĩ kuga no ũheo vaccine ta rĩu gũkũ ciana citũ nĩ iheagwo pneumococcal vaccine ya influenza nĩ maheagwo type B. Rĩu mwana ũyũ already nĩ ara-develop antibodies and one of the things about those antibodies is that probably no ikorwo ikĩfight mũrimũ ũrĩa nĩ irahota kũfight ũyũ ũngĩ tondũ antibodies icio cira-produce nĩ mwana rĩ nĩ ũndũ wa kũheo njanjo mĩthemba mĩingĩ rĩ nĩ nyingĩ koguo immune system yake nĩ boostetwo at a higher level compared na mũndũ ũrĩa tugaga immunologically naive. Mũndũ immunologically naive nĩ mũndũ ugaga atĩ niĩ ndĩ mwana ndiathecirwo cindano ya gĩthũkũ ndarĩ athecwo measles angĩhĩtia arware measles mũndũ mũgima gũthondeka mũndũ ũcio kwĩ hinya mũno matithondekekaga. Gĩthũkũ kĩa mũndũ mũgima nĩ more severe gũkĩra kĩa mwana na nĩkĩo ũrona ona homa ya mwana cia gũthondeka imanĩnjĩkaga wega respiratory syncytial viruses na icio tũreta adenoviruses gũkĩra mũndũ mũgima tondũ nĩ tũrĩ tendency ya mũndũ mũgima nĩ arĩ tendency ya ũhoro ũcio tũroiga wa kũrega gũtake serious. Okorwo nĩ ũhoro twĩra mũndũ ekĩre mask ũkona mũndũ nĩ apuza wera mũndũ a sanitize ũkona mũndũ ũcio ndaratake ũndũ ũcio serious tondũ virus ĩno ti visible ti kĩndũ ti mũndũ mũracemania nake atĩ ũkamenya nĩ wore ti kĩndũ ũrona it's an invisible thing koguo gũthiĩ contaminate yourself inhale kana ithiĩ in contact na mucous membrane yaku itonye thĩinĩ wa mwĩrĩ and the problem is the severity of the disease. Reke twaciu mũndũ ndaheirwo njanjo ĩtondũ kũrĩa mũracera matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa beliefs nĩ kũrĩa andũ nĩ ũndũ wa culture kana religious no watho ndwĩtĩkĩrĩtio guo Public Health Act nĩ kũrĩa andũ twarĩ nao there were certain religious cults no ciana icio nĩ iheagwo njanjo tondũ ciana icio ndwaheirwo njanjo icio rĩ ũcokie ũgie covid nĩ gũkũhũra makĩria. Yes tiga rĩu covid there is a likelihood of comorbidity tondũ mũndũ ũcio nĩ ũrwaraga mĩrimũ tũragweta polio measles tondũ ti mũndũ wa vaccinate-rwo nĩ ekũnyitwo nĩ influenza acoke rĩu ongererwo covid na science yonanagia o ũrĩa ũragĩa na comorbidities noguo severity ya mũrimũ ĩkaga atĩa ũguo tũroiga atĩ ona mũndũ wĩna cukari lifestyle disease ũrarega gũka thibitarĩ kũgĩra ndawa cia cukari angĩhĩtia arware covid ego present in a very severe form nĩ ekwenda gũtuĩka wa gũthiĩ ICU. Kwoguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmake sure mwana wake nĩ arathecwo njanjo iria ciothe iheanagwo burĩ tondũ itirĩhagio routine program ya KEPI ya immunization Kenya Expanded Program on Immunization na ĩthiaga ĩkĩrevise-agwo every year gũkongererwo ingĩ iria very important ta rĩu nĩ tuongereire hepatitis B vaccine rĩu ciana iria irathecwo thaa ici nĩ iraheo hepatitis nĩguo ma protect matikarware ini okorwo nĩyo ya pneumococcal nĩ yongereirwo influenza na rĩu neno ya COVID-19 no ĩgũthiĩ yongererwo in the program nĩ ũndũ wa kũgitĩra andũ. Reke ngũrie atĩrĩ ndagĩtarĩ tutanaikĩria andũ nĩ macokereire maũndũ ma ndũire mohiki ikuo na mĩcemanio ya gĩsiasa na ndionire magavana makĩgeria kuga hihi kwĩna andũ maragĩtanya hihi president agakorwo agĩkĩaria kiumia gĩkĩ gũtuĩka mũthenya wa Friday nĩguo tũkĩmenyithio ũhoro wa atĩ bũrũri nĩ ũbatiĩ kũhingwo rĩngĩ angĩkorwo kwĩna rĩu variant ĩngĩ kwĩna wave ya gatatũ na andũ tu tarĩu kona maruga rĩu andũ nĩ mahota kũiga nginya ciimba ciumia igĩrĩ already umenye ciimba icio maraiga makaiga atĩ gũkũga na mĩcemanio tũmĩcemanio maharambĩ ma kanitha na kĩ tarĩu twaragia na akorigo maĩ na professor aranjĩraga rĩrĩa kwahingũrirwo sister yake agĩcoka kanitha ai mũkenu mũno na kĩana covid na akĩhurũka andũ tũrĩ nĩ marĩmenya ũhoro wĩgiĩ self responsibility atĩ
nduragirio micemanio ya siasa tauntorwo covid njanjo twinacio ni cia kuheo gutire mbeca iragethondekwo andu ngimera atia tutanaikiria oro igie mundu we mwene kwinyita we kwigita kwiragwo ti guoya na ona eno ndeheire nginya bishop wari na thina tocio murata wakwa muno na akihona na noni roria gwathiete anjirire ati ni akinyete ni ahutirie gicure kia Ibrahim kuno kuria njiraga we ndetakua yes koguo uguo ni kuga ni turageria our best na ni kuri andu ingi muno ngucokeria ngatho including our leaders in all levels to ni matu consultete ona ni ma consultete personally case icio cia covid kana cigo ku Nairobi kana ci Murang'a kana ci Naikuru ni tumenyaga tondu ni huragirwo thimu ni andu ingi muno na ni tugeretie our best guteithia andu aitu gutire mundu njirite horo wa covid ngagukirira you have seen it problem ira twinayo ni undu wa stigma ri kwi mundu urahitha murimu kwina andu angi maranjita ngathi ngakora mwanjitira murwaru already we ICU na murwaru ucio kuma hindi ya rwarire ri they had enough time ya kumenya ino ni covid ukaenda puru guthondeka family members uyu ngina ke ICU cost implication iga cost iguru muno ni twagirirwo ni tuona mundu witu ni ararwara ndaricio twagweta homa kugia na sore throat kana ni agia na diarrhea ni aremirwo ni kuhihia arehwo thibitari na ihenya tondu health seeking behavior ya andu aitu ri ni twikite a bit relaxed ni maratika a lot of time tondu ni ndikwenda guthie ndigathimwo njirwo ndi na corona arorwo ingiona moka thibitari twa mathimo na tungimera mena covid ni gutheka mathekaga tondu kwi mundu asymptomatic na ndoye nayo ni hari tendency ukona murwaru ni gutheka theka ni yo tio ndi nayo but you see akiraria adu ya the doctors ni turamenya tondu tuguthimite na tukona na PCR ati nyamu ino ni covid-19 koguo ugutheka hau ucoke ugikinya haria mucii ni uremirwo ni kuhihia itanjira atiri ndagitari tondu ni nderwo twikirie mirothi ino mwikiraga andu igano gutire njira ingi mundu angithimwo nayo covid ni mirothi mutingiruta thakame ni turoiga blood samples tarwo na andu amara donate thakame thikũ ici ni muramethima National Blood Transfusion Center ni rarorwo nigetha ikoneka kana ni mundu ucio na antigen icio kana antibodies icio cia covid-19 that one is being done PCR is the best tondu ni itago polymerase chain reaction ni kuhota gu pick out no ni kuri icio cia kurora nginya DNA analysis ukarora nyamu iyo RNA virus iyo ikanalizwo ikarorwo structure kana ni covid koguo prevention should remain ona mundu angiriganwo ni maundu ma mothe twaria ma virus iyo wikire mask uikare ugisanitizaga na social distance ni ugukorwo we protected muno from the virus undu ucio ni important tikuga wathecwo vaccine urute mask asha ona wathecwo uikare na mask no sanitize no social distance tondu approach yako ndirwo na murimu ni ndakwira no uhurirwo na njira cio turore nginya wildlife turore nginya nyamu ici ngika isavias kuria urehitha in between the seasons nyamu cia githaka tondu in between the seasons mirimu ino yothe tugiete humanity ino mieru nginya Ebola ciothe ciroima kwi nyamu they are zoonotic koguo ona andu aitu veterinary health they are taking a lot of interest in that guku ni turi nyamu itagwo Kenya Trypanosomiasis Research Institute irumagirira mirimu ire ya zoonotic ita sleeping sickness irehagwo ni nyamu twaritie ha uhoro wacio sesefly ni tukona ICIPE International Center of Insect Physiology and Ecology irumagirira uhoro ucio ni turi Kenya Plant Health and Animal Health Inspectorate maundu macio mothe nginya NEMA ni undu wa kurora uhoro wa sanitation it is combined wiro wa guhundirwo na covid tu wa ndagitari eika rwage rungiruma rwage no transmit covid rutigo transmit covid no ni kuga nderoiga it is part of those diseases twina interest muno nacio ku eliminate to ni ku mirimu erokira rwage ni ngurite hani transmitter viruses ta dengue fever ni mundu athie kuria Mombatha ahota kurumwo ni rwage rwitagwo Aedes aegypti ugie na dengue fever rimwe ni tugia na outbreaks icio ni kuri ingi cietagwo nyong viruses ni nguhete uhoro wacio chikungunya ni twariti uhoro wacio haha
ĩyo ngwĩtire yellow fever, Rift Valley fever, those are hemorrhagic fevers. Na ciothe ũngĩrora nĩ harĩ na communication ĩyo ya okorwo nĩ rwagĩ rũu, nĩ harĩ na reservoir ĩngĩ which could be an animal which is in the wild or it can be domestic. Kwoguo cycle ya mũrimũ ũyũ nĩ nginya tũmĩrũmĩrĩre yothe tondũ twahota kũndiru na tail end na nyamũ ĩno nayo ĩ kũndũ ĩhithĩte na gũkũ reservoir-inĩ na kwoguo ĩrĩikaraga ĩkiumĩraga, so we have to fight it in all ways. Thank you. Thank you. Ndĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Ngige. Tũcokereria nĩ ngũcoka ningĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Moses Komoria gũtuĩka atĩ ĩrĩa rĩu ĩgũkũ nĩ ta ĩrahutania nayo ya South Africa nĩ kuga atĩa ũngĩrora ta bũrũri wa tũrigainĩ wa Tanzania nĩ matũraga mahũthagia mũno ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na no neno nĩ campaign ya gũkũrũa na COVID thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ kuga atĩ rĩrĩa twĩna a neighbor ũtarĩ ũretĩkĩra atĩ kwĩna COVID na hihi matiroya nginya ũhoro wĩgiĩ njanjo, ũngĩrora ta bũrũri wa Somalia gũtũraga mbara South Sudan, hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gwĩkĩrĩrwo mũno harĩ bũrũri witũ wa Kenya na mũno thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gũtigĩrĩra atĩ tũtigatuĩke ithuĩ twaheo njanjo no neighbors yaitũ makorwo me noisy noisy neighbors mahi matarakĩrũmbũyania mũno na ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda atarĩ haraya.